Mary Wambui wa Ng'ang'a kuma Gakoe Githunguri etanaga gatagati ka atumia aria matari ugwati-ini wa kunyitwo ni kansa ya njira ya uciari. Wambui ari na ciana ng'ima na ni atuite maciara na amenyekire ari na kansa ari na miaka 51 no ndari hindi akirite ageciria atumia ari kari ake no marware kansa ya njira ya uciari. Ona ni kwakoragwo na ici cikoragwo kuo ici irehagwo cia andu guthimwo. Ona ni ndahitukagira hau na ngaigua andu makirwo maingira haria uria meragwo mathimwo murimu wa cukari, mathimwo murimu wa kansa, murimu ke no ona ndionaga nie ta ndimiri ta ingiko ndi mundu affected. Ona ndiathimagwo na no igwa kinya ndari na kaba kinya ya wira-ini ndirarihirwo na ndiathimagwo koguo tondu ndaiguaga o mwiri wakwa ndi sawa. Kuri Wambui kansa ya njira ya uciari yeyumbire na igikura nginyagia gikiro gia 3 na haria yanjiririe kurutira uru no yo yamutindikire guthie guthimwo. Ni ndaimirire wira mathaa ma hwaini o ta mithenya iri ingi na ngitembea barabara-ini ngĩigua karuo kanini mwena uyu wa kuguru kwa umotho na ngĩigua ga sharp pain na ga sharp pain kau ndaiguire ngĩrugama ngĩigua ni yari rwari runene na niguo ndatikire action ngiona ni wega guthie thibitari. Maumirira ma guthimwo ni ndagitari ni momonanirie kansa ni irite nyungu yake ya mwana. Riboti iria yaninire Wambui mwihoko tondu uria oi ni ati kugia na kansa nduri na muturire ungi. Niguo anjirire ikarairu haha gwerethere your resort akinjira ogokia giti tondu undu uria ndirenda gukwira ni wagirwo ni gukorwo wi hakuhi na nyana nduka panic na witikire resort uria iri tondu ni kuoneka wina kansa na riu ino kansa woneka nayo yari stage 3. Utari wa ndagitari uria Wambui yarumirire na kinyi niguo wacerire wira wake wa umuthi kuona ni ahonire kaimana na kuma hau Wambui akiyandika wira wa kuhunjiria atumia bata wa gwikia thoni muhuko na guthiaga guthimwo kaingi. Itanathi operation ndagitari ni anjiria atiri turaku advice atiriri Mary tondu ni urikitie maciara ndirona ukienda kugia mwana ungirigiri no turute ona matumbi ngimwira ndagitari kindu giothe kingirutwo kingiko no kindehere thina thutha-ini reke kieherio. Rugano rwa Wambui ruhanaine na rwa Irene Wanjiru wa Kung'u wa kuma Thika Kiambu uria mwaka wa 2016 amenyekire ari na kansa ya njira ya uciari iri gikiro gia keri. No ndiko pap smear ndionaniri kindu so ngirwo ndi sawa na ngiheo antibiotics no gugikinya July ngigwa na ndagia na other complications toni ndajia ku breed ngicoka kuri ndagitari nigwa ndumire ngithie ngikwe MRI nigwo nderirwo ndina cervical cancer stage 2B. Aratariria thabari ya kurigitwo yahanaga nduma muthenya akinyita mbaru ritana ria Wambui ria kaba kwiyumiria guthimwo ari tene handu ha gukang'ethanira na ugwati wa murimu wa kansa. Kansa ni iri matura wambagiriria na itura ria kumaka, itura ria kuona giku, itura ria gucoka kuumiriria na gwitikira treatment na uthiete uguo ugigakinya itura ria gutoria tariria nginyite ri ni tugeragira matura-ini maingi. Hakiri ciakwa ni cianjirie kuruta wira ikiona kweri kwaria ma ni ndimiride na kansa na riu ino kansa tondu ni ndamigea ni no gukua na ndiri na life ingi riu ndigaritie thino. Riboti ya kwihokwa ya honge cia ugima wa mwiri kansa ya nyondo irikanite gutongoria hari mithemba iria inyitaga atumia muno thiini wa thi no makahinyiriria ati kansa ya njira ya uciari niyo itongoretie hari kuraga atumia aingi thiini wa thi. Ta wicurania ati thiini wa Kenya atumia 9 o muthenya ni makuaga kumana na kansa ya njira ya uciari na thiini wa thi ihinda-ini ria ndagika 1 nginyagia ndagika 5 mutumia ni akuaga kumana na kansa ya njira ya uciari. Ndagitari Jane Wakahe mutaaramu wa urigiti wa atumia ni aratariria kihumo gia kansa ya njira ya uciari uria ungihota kumenya ni uracemwo uria ungirigiriria na ona kurigitwo. Ndagitari Wakahe aratariria ati kansa ino igwatanagio na njira ya kuonana kimwiri kuona virus iria icokaga kwambatira nginyagia gikiro gia kansa yuikaine ta HPV na ikoragwo ihithite ciĩga-ini cia uciari cia atumia kana mundurume. Ni sexually transmitted, itambagio na kuonana kimwiri. Ni kuonana kimwiri gia kuhutania
genital area tondu ino papilloma virus ikaraga area ino ya genitalia na kuria ku irema-ini cia tumuguo on the skin, in the skin. Riu mungihutania skin to skin contact uyu wakorwo na human papilloma virus nawe ni ukugia human papilloma virus. No aratariria ati virus ino iri makiria ma mihiriga 100 no iria ingitika ugwati ni mihiriga 16 iria onayo ikoragwo igayanitie maita meri. HPV no ndiugaga tutingiuga ati wage HPV umuthe ni wage cancer rucio ni kindu kithiaga kikuraga over time na kaingi tugaga ungiga HPV umuthe igigacoka ugatuika cervical cancer ni teka ta miaka 5 na hau gatagati-ini igakorwo yambitie kurehe signs ingi. Wafata makiria kumenya ni ati virus ino niyo itongoretie hari virus iria igwatanagio kimwiri na gukorwo na makiria ma mwendwa umwe wa kuonana kimwiri ni kuongagirira mieke ya gutambania gwa virus ino. O uria ukuonana na andu aingi noguo chances cia mundu ucio ngiari nayo. Ungitura na mundu umwe muonanaga na mundu umwe na gutire wanyu uri nayo mutikagia human papilloma virus. No ungikorwo we muthuri waku ni athiangaga o uria aguthie na atimia aingi noguo chances iriku ati ni agukora na mutimia wina human papilloma virus na munyite na akurehere. Kana nawe we mutimia ungikorwo ni uthia na athuri aingi noguo onawe ungirehere muthuri waku human papilloma virus. To kansa ya njira ya uciari amundagitari ni aratariria mithemba ingi ya kansa iria virus ino ingirehe. Iri ino cancer iri penile cancer, iri vaginal cancer, iri vulval cancer, iri cervical cancer, the one iria itumaga muno tumihure muno na nigiaga throat cancer andu aria mekaga oral sex. Na tondu gicunji kinene kia andu manonana kimwiri mari na uhotekeku wa gukorwo na virus ino thiini wa mwiri, marigitari marendikithia andu othe gwikirira kwambatiria uhoti wa mwiri wa kurua na mirimu niguo kumitheria mwiri-ini. Mundu anginyitwo ni human papilloma virus mwiri ukorwo na immunity njega ni uhotaga kuhura virus iyo. Mundu wothe uratitwo kindu kingi giothe ta leukemia kindu giothe kingituma immunity thie down acio riu human papilloma virus ni tekaga advantage ne kamacenjia to cancer very quickly. So acio ni makwenda menyerere muno. Atumia ingi magaga kwirutira guthie guthimwo magitigira mutaratara uria uhuthikaga uria ndagitari wa kahia arauga ni kabaguo gukira kurigitwo cancer ungiarigiriirie. Mutimia ni abati gwikagwo screen mundu wothe wanona na kimwiri na mundu kana muonanie na mutimia ungi ka muonanie na muthuri mutimia wothe ni abati gwikwo screening akarorwo na pap smear ati kana cervix yo ni racenjia. Screening mundu athiaga mutimia athiaga akaigwo ta uria mutimia akigia mwana igagwo akeheraniria maguru tugaikia kindu gitagwo speculum na kuunjira ya mwana niguo tuhote kuona na hari gatoci turakihuthira niguo tuhote kuona cervix hari eri. Tondu ungithie hingo iyo urore urute to cells tu ukore ni stage 1 ya murimu ucio tanatuika cancer ni ukuhota kurigita ukagiririria cancer. Atumia aria managirira thafari ya kuhurana na kansa ino na makahona mathiaga makihunjagia ndumiriri ya bata wa guthimwo kaingi kuona ona angikorwo ni rigitikaga ingikinya gikiro kia iguru mieke ya kuhona ni kunderaga. Thie thibitari ona wecekwo Ngai ni akuhete miaka yaku miaka iria tuhetwo ni Ngai no tuhete tithwe twihete tondu korwo ni riu ndiathire thibitari ri ona miaka iyo riu njikarite kuma 2016 2017 na 2021 ri ndingire nayo. Mundu wothe uranjigua muthenya wa umuthi athike ta uria ni ndathikire tondu ndarikia gwathikari Ngai no okire na akinde na akindeithia. Atumia a Kenya mwathike muthie mwiko pap smear nigetha mumenyekane tene. Mwamenyekana tene ni muguthondekwo na ni mukuhona. Oria wa kansa no yanyitika tene ikorwo stage ici cia thi kuma 1 na 2 no ihono no weterera igakinya stage 4 kuhona ni gukorwo kwina hinya hanini.
Gatagati ka mithemba miingi ya kansa ya njira ya uciari nimwe iheaga mutumia mweke wa guthii guthimwo nigetha umenyekane kana ni hari kindu kirakora thiini wa mwiri waku no ririkane ungimenyekana ati kansa ni yambiririe gwithondeka thiini wa mwiri ni uri na mweke wa kurigitwo no cokererie ugima waku wa mwiri ritana ni kuri atumia metikire guthia guthimwo maingi handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Windrose Wangui.